Ndereti ya kuhagũrwo kwa munini wa president irehete urugari matũra-inĩ mamwe, mũingĩ ũkĩgiria maabitha amwe a thirikari kũmaanĩria mĩkawa-inĩ, mohiki-inĩ na nginya mathiko-inĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 11 mweri ũyũ kwa mũhiano, atongoria matiganĩte nĩ maremirwo nĩ kwarĩria mũingĩ marĩ mathiko-inĩ mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, thutha wa mũingĩ kũmaugĩrĩria na kũrega kũmathikĩrĩria. Tuko kwa mazishi. Washeni tusifanye makelele, karibuni. Nake itoigue. Sawa, gikira iwega toigue. Haya, from His Excellency William Ruto, President of the Republic and Commander-in-Chief. Nake ito celebrate maisha magacie neguo. Mathiko macio mari ma mũrũ wa nyina na mũmbunge Irene Njoki. Amwe a atongoria arĩa mataugĩrĩirio mathiko-inĩ macio magitetera nĩguo mũingĩ ũreke marie. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ na ndigĩkoragwo gũkũ niĩ ngoragwo Tanzania, rĩu mũngĩnjũria ndeto cia Tanzania, Arusha, Somali, icio nĩcio ndeto iria njĩkaga atĩ menyaga no cia gũkũ rĩ njũkaga gũcera. Mũmbunge Kwenya Thuku nĩ ũmwe wa atongoria arĩa angĩ mekorete haceke gũkĩrĩkana nĩ erĩga kũhamũrithio mũkawa-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu nĩ orĩtie mũingĩ ũgĩe na ũhoreru no kirĩrĩria. Tarĩu jaji angiuga mũndũ ohwo itũra rĩanyu acoke oneke akinyua cai hau itũra-inĩ rĩanyu na mũndũ ũcio nĩ arendetwo mũno itũra rĩu, gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩbatiĩ gũtũma anegenerwo kana ahũrwo na mahiga tondũ ararutaga wĩra wake. Rĩu ũguo nĩ kũrĩ na that level of intolerance. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ rũhonge rwa thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno wakiri wa Mbui Nyoto akĩũria mũingĩ ũkorwo na ũhoreru mahinda-inĩ maya. Tuge as much as Akenya mena right ĩyo ya gũkorwo magĩtuĩka disgruntled, no tũmorie na gĩtĩo magerie kũ-solve disputes na njĩra ya thayũ, tondũ o torĩa tũtũire tugaga bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe. Bũrũri ũyũ nĩ wa Kenya othe, nĩ wa atongoria, nĩ wa raia, nĩ wa thigari, nĩ wa andũ othe. Koguo mũndũ angĩigua mũtongoria wake nĩ amũrakarĩtie, kwĩ njĩra nyingĩ mũno tũngĩhũthĩra kana angĩhũthĩra kũhakikisha atĩ mũtongoria ũcio nĩ understand mawoni mau ma mũkenya ũcio, na njĩra ĩmwe nĩ kũmwĩra. Athiĩte na mbere na kuga kũhũra kana gũikĩria mũndũ oro wothe mahiga kana indo ingĩ kwaya gũtũma mũndũ ekũrĩ haceke angĩthitangwo. Intolerance ti hĩndĩ yambĩrĩria, ũrĩa ĩkĩte nĩ yakinya level ĩngĩ rĩu andũ makana ta megũtuĩka violent. No ũrĩa gũtarĩ kũraripotwo atĩ mũndũ nĩ ahũrĩtwo, no harassment ĩyo rĩu nĩ ĩkinyĩte level ĩngĩ, na no ũndũ mwega tondũ nĩ freedom andũ mahetwo ma express their feelings. No ĩgagĩkĩra level atĩ rĩu no ĩtuĩke atĩ nĩ yatuĩka nĩ harassment mũndũ angĩthitangĩrwo. Na njoke ndirikania Kenya maũndũ ta ma assault icio nĩ criminal activities. Ũngĩthitangwo nĩ mũndũ atĩ nĩ ũmũ-assaultĩte nginya no wohwo. Koguo he bata mũndũ ona akĩrakaragari agathima marakara make. Marĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, ambunge nĩ moririe speaker atigĩrĩre marĩ na ũgitĩri wa kũigana thutha wa amwe ao gũikia kura na njĩra ĩtakĩnirie mũingĩ igũrũ rĩa ndereti ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president, na speaker akĩmera ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio. Komishoni ya NCIC nĩ ũrĩtie mũmbunge ũraigua arĩ hatĩka-inĩ ahũre riboti. Gũtirĩ mũtongoria no ũmwe ũkĩte NCIC akauga maisha make me threatened kana akauga hena hate speech yarĩtio against them kana akauga atĩ nĩ arahũrirwo handũ kana nĩ ararumirwo kana maũndũ ta macio. Tũtionete mũtongoria no ũmwe ũkĩte gũ-complain. No tũma encourage mangĩkorwo nĩ maraigua atĩ mena gathĩna ta kau no moke na nĩ tũkũmahe, nĩ tũkũruta wĩra witũ, nĩ tũgwĩka investigations. Ũrĩa ingĩhoya andũ aitũ nĩ atĩ twarakara tũtige gũtuĩka reactive. Mũthenya wa gatatũ na kana tarĩki 16 na 17 mweri ũyũ nĩrĩo mbunge ya Senate ĩgacirithia mũnini wa president igũrũ rĩa thitango iria imũgũmĩire na gũikia kura igũrũ rĩa ndeto ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.